Sasa ndo twina Karangu ni ndo wakendo gitagwo the compassion ministry ile akore twinayo kuri andu aria less privileged andora mena mirimu andora mena mathina na tukamwira Sunday ukai getagwo kayo kana kaiho na gaicukuru kaiho na gaicukuru nditikiri ndabure riri kogi waheshimiwa aigi muno aria mani promisete ati ni magoka mabetio ni mheshimiwa nyendete muno wa kuma itura ritu tago mheshimiwa Sabina Wajiro wa Shege member of parliament wa kuria gwitu mathio ya etagwo Edwin Mugo nake ni agoka karibu sana murata wakwa ndenda njuki uguo kuma Murang'a gerereka ngima kwa mheshimiwa Kihungi tambotie urathi na gari no kana limousine na limousine okay digwa ni ukora kahora ndauma mathio yari mheshimiwa witagwo Edwin Mugori cio na MP wa gwitu ni agoka njuke mheshimiwa wa Kagima etagwo Peter Kihungi ni agoka njuke mheshimiwa wa Kandara etagwo Shege Njuguna ni agoka njuke mheshimiwa wa Gatanga etagwo Wakiri Edward Muriu ni agoka njuke mheshimiwa wa Kungai hera mheshimiwa wa guku njikaraga gwitagwo Gatundu Jinji Kagombe mukuliro mwenzangu oge kene ohaga Friday agethie kesha mheshimiwa Kagombe na MP wako by the way ndoe mheshimiwa wa mucii wakwa mheshimiwa wa guku Kiambu witagwo Ann wa Muratha ni agoka Senator murata wakwa muno witagwo Senator Methu murata wakwa muno a personal friend Senator Methu wa kuma kuria Nyandarua ni agoka mheshimiwa Kururia wa Gatundu North ni agoka ni mheshimiwa uri kugwitagwo tete mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi mheshimiwa Triza Wanjiru wa Mwangi nominated member of parliament kuma kuria Gatundu North ni agoka na hena mheshimiwa ajete ni agoka hena mundu arumira mbeca na tondu expect mbeca ici yatikire cia mwena ucio ni akunjira no ti nyingi ni ngiriga na rimwe urute ngiri 99 kugo negiri kaya murathime mheshimiwa waku tugakona na Ìgongona ni ndira na timu yake hidi atwari hapo mheshimiwa Peter King'ara yes nyaga korwo ku karibu sana na ndiraigwete nginya Sabina na heshimiwa fulani ngai aro marathime muno na ajira eha homeland obrezi ma muthuri uroragirwo etagwo Sansiro na in fact oragirwo ni murata wake ati ni atongire akira kumugurira njohi akimuringana giti aumite kugirira mahwa dauma hane ho nguthi Sansiro nidi mu ino no nguka riu horo cio ni mwega aroragirwo ni murata wake aumite kugirira mahwa ma kaburi ka nyina akumana kurira njohi kumuna ndakura njohi atandikire na mbeca weteire giti kira gitagwo sina tab nekio arigirwo nakio tondoka kugira hau urehoketwo family-ini ya andu othe arahuruka horo tukamurukia rucio kuria Komothai na rucio tonenda ukasema mheshimiwa ugwitwo wa Mucomba I have to do the invite wow ina ni murata wakwa mheshimiwa na heshimiwa ari othe majui na aria manyendete ona aria matajui ona tondu no uri ni kugweta mwezi ona tora akumwita akoro yasha kwa tiga sete ni agoka wa kuria Kanyanya-ini na ni agoka na mheshimiwa ungi wa gwitu witagwo Nguno na ni ndariganirwo ni kugweta riri governor wakwa wa kuria Murang'a his excellency governor wa Barua governor Irungu wa Kang'ata onake ni agoka na ndiramenya ni mheshimiwa ni aingi ngai witu ni akamateithia moke na magikinya tena ituo na by the way kundu kuria ri andu anigetha matuthikiririe kundu kuria tukaingira tene muthenya wa Sunday Sunday eno eroka ni tene tondu by that 7:30 ithwe ni ngakorwo kiharo kuo turamira Ìgongona ri mapema dio best na ni tene tondu tukwenda kuheria kiundu kiria gituraga na andu kiati ona mwena Ìgongona ingiraga ate ingiraga 10 ni 7:30 ngai andeithia gakorwo ngingira kiharo koguo aria tugakorwo nao ni tukaiganira nao tukaina nacio tondu riu no tuithie tucoke tuikarie Ìgongona ukorage andu ni marahuranirira haria hwaini ari mweri ni ndana ko DMC ugakoraga atiriri Ìgongona riuma riega no MC mathaa ni mamunyihiire tiguo ugia tofara na tondu ma MC twina mo
na turetekia Ngai ati kigoco kia Martin Janet kiria kiambagiriria kuria gwa Kameme TV gigekirwo hau Sunday kigoco gia Kameme nitwe maundu mothe ni makagira koguo kinya tene murata wakwa DJ mekuo aini mekuo aria magakinya tene maheo chance tuine hamwe nao tugitikagia Ngai ati maundu mothe ni makagira ini ndagenya rauga atiriri ati mungimuhe wira aini yothe na comedian na andu a content ati weka huthira tu mathaa meri maini yothe ati acio me poster ndegenye ati ndo aruta iro cio na mathaa meri aini acio me poster ire akuo maini muga kuma thaa ithano aya serious reke ngwire aini acio othe tondu ni njui meha no maine mangiuka tene tondu andu aya ari macambiki mothe ma Karangu ni magakorwo makinyite tukambiriria tene ndenda gukwira igongona ria mbere chief guest agakinya thaa 7 na nuthu uta teti marefereve ati akakorwo hau ni ndigakinya thaa 10 ona kenda ndigakinya ona nyanya ndigakinya ni Ngai atuika mundeithia mugwanja na nuthu gakorwo kehara na koguo andu aria othe me hau mena kambuni na no wende gupatira na ithuĩ o hau page-inĩ ya Karangu namba yakwa nĩ ũkũmĩona hau ona nĩ page-inĩ yakwa ũrĩa wĩkaga njĩra ũthondekere kaũndũ kega na woka Sunday ũgĩe na mweka wa gũcemania na client tondũ thikũ ici your network is your network tutugire tukiithio nĩ mũbisho na bishop na ngĩhoera igongona rĩrĩ na hoere arĩa mangĩtũnyitĩrĩra ndamugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩnjũĩ nĩ mwageithĩka njĩtagwo Bishop Ibrahim Kariuki ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ haha tũgĩũka kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai na ona inyuĩ nĩ ndagwĩta mũthenya ũcio wa thate kana Sunday na Ngai twakũrathime mũno werutanĩria gũgoka na Ngai agwĩke wega niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no njugire Ngai witũ amũhingũrĩre na ohore njĩra ciothe na kũrĩa kwĩna mĩhĩnga Ngai eherie nĩ tondũ nĩwe ũhotaga maũndũ mothe amen niĩ nĩ ngwarika Ngai mũno agakorwo mũthenya ũcio tondũ nĩ njũĩ nĩ gũgekĩka manene Ngai toro tũrathima mũno na Karangu ngwĩre nĩ ũrutaga wĩra mwega na kũnyitĩrĩra ndungata cia Ngai na ithuĩ nĩ twamwĩte gũkũnyitĩrĩra Ngai akũrathime mũno amen ndaigua ũkĩenda hoe utanahoya rĩ ũndũ we ũkũhoya na wahoya tũtigũcoka tũtikwaria ũndũ ũngĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Dennis Itumbi Dennis Itumbi na Dennis nĩ ngũkũhũrĩire mũno mũthenya unfortunately no ko kiuma handũ ũnjoere mwana witũ tondũ no nginya tũbangane maũndũ merĩ Dennis nĩ mũrata wakwa na nĩ anyitagĩrĩra mũno na Ngai aromũrathima mũno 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 koguo Dennis mũthenya wa Sunday nĩ ndĩragũtanya kũrĩa gũgwĩtwo Royal Stadium ana anyitĩrĩra mũno mũno Ngai witũ aromũrathima mũno koguo ũkwendaga kuga atĩa konge harĩ ũndũ ũngĩ no kuga nĩ Sunday tondũ Bishop atuhoera rĩ tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ tiguo geko kahiũ kau no nĩ ingĩenda before arĩkie rĩ nĩ ingĩenda tũcokere namba ya Karangu tugire atirĩrĩ angĩkorwo no ũkorwo na kĩndũ gĩaku tarĩu tũgũtigĩtie rĩrĩ nĩ wega tũkwĩraga andũ honest tũgũtigĩtie mbeca cia Saudi ona wega njarie ma sound na tent na kĩngĩ Saudi na jukua na study na tents tũgũtigĩtie 70,000 tũgũtigĩtie ngiri 70 na nĩkĩo tũrauga nĩ ndĩrathumburwo nĩ mũndũ ũcio na we nĩwe na andũ nĩo mandutire blue nĩ haha makĩnjĩra ndũiguaga wega tiga gwĩkĩra ibeti blue na tondu no inyuĩ twaugire tukiuga atirĩrĩ nigetha muthenya ũcio ũkagĩrĩra muthenya ũcio tutikanaugia atirĩrĩ nĩ tũkire aingĩ twaremwo nĩ kũiganĩra blues please tukiona nĩ wega Karangu wa Muraya ekire event yake Royal Stadium na rĩu rĩ angĩkorwo wĩna kĩndũ gĩaku hau onokorwo kĩigana atĩa 0728 238 170 0728 238 170 iyo nĩ namba ya Karangu wa Muraya wikie kĩndũ hau na Ngai nĩ agũkũrathima.